Kĩonanĩte kũrĩa. Ndĩtũronanĩte kũrĩa engineer. Kũrĩa engineer, yes. Na rĩu nĩtũgũkĩenda kuoya kamweke gaka tũgeithie rũrĩrĩ na arĩa othe maratũthikĩrĩria mwaka mwerũ. Na tuge nĩ Ngai ona kwĩna mwaka mwerũ, nĩ andũ aingĩ mendete kuona na matira wona. Tukiuge baratha ĩkuo na mwaka ũyũ nĩguo twatũra twetagĩrĩra, rĩu nĩ ũragĩkinya wĩ hamwe na ithuĩ nĩguo andũ a Kenya maheo kamweke ga gwĩthurĩra thirikari ĩrĩa ĩkũmatongoria mĩaka ĩngĩ 5, o tũgĩkenagĩra wĩra ũrĩa ũragĩthiĩ ũrĩkĩrĩirio nĩ mũgathe witũ ũrĩa twendete mũno. Nĩ ngũkĩenda kuoya kamweke gaka njokerie macambĩki ma Kameme kayũ ka mũingĩ ndĩtware nao he kana kerĩgĩte gatonye kũhĩa kũrĩa gwitũ mena mamu wao. Cambĩki ũcio wĩtagwo Baby Wambui kana Baby Ann, nĩ cambĩki witũ mũnene mũno gũkũ gwa Kameme, na nĩ magĩire mũtino na kana gake gagĩtuĩka ga kũhurũka. Macambĩki matũgĩrĩtio nĩ Kĩgamba wa Thũgũnũi, ya Njeri wa Gathuri, Mĩrĩ Lincoln na ingĩ mũno mũno tũrarĩ nao ira tũkĩhurũkia kana kũu kũrĩa Gesa Orthodox tũtongoretio nĩ Father Munio. Nĩ ndamatambũra mũno mũno tondũ nĩ marutire wĩra mwega mũno, kinya Njeri wa Kahuo na ingĩ mũno mũno mũno, kinya Kĩgamba mwene Ngarari ndamamenyire ingĩ mũno na maruta wĩra mũnene mũno, koguo nĩ wega ndĩmacokerie ngatho. Njoke ho nĩ ngũtambũra o baratha 2-3 ũguo tondũ nĩ nyingĩ mũno cithiĩte ciyumĩrĩtie. He ya Kahuo ĩratongorio nĩ mũtungatĩri Mũrũthi, ndiũ kana nĩ ũmũĩ ũrĩa watũhunjagĩria Nelson Mũrũthi. Mena baratha harĩa Kahuo, ĩni harĩa ha Barũthi mena mũndũ wĩtagwo Athuku na Gĩtũni, maguo mena baratha ka hau Kahuho na nĩ karathiĩ wega kau ka mũtungatĩri Mũrũthi. He kangĩ kaambĩrĩria harĩa Mboca Road gatongoragio nĩ Anjogu na mũthuri ũngĩ wĩtagwo wa Njango. He kangĩ ka harĩa Wanjibe gatongorio nĩ Kairũ Selector, na ĩrĩa ĩngĩ nene ya kũrĩa Gesa ndĩrona Pastor Nyanjui othe nĩ marokire, na ĩrĩa ĩngĩ ya Njomache ĩrĩa nene ya Hagatonye mũkawa-inĩ, na ndĩrona Akareni na Mũtu othe na Wino othe nĩ manjia me kũu, na ĩrĩa ĩngĩ ya Kahuo nĩ manjia me kũu othe, na tũkĩrĩkia na ya wa Tubune kũrĩa Gĩkũni na icio ingĩ ciothe tondũ nĩ nyingĩ mũno mũno. Ona Alex Ranja akĩrĩ Nyaga nĩ hĩndĩ marakĩambia mearĩrĩria hau magĩbanga mũcere. Ndĩkiuge maũndũ acio ũngĩ nĩ tũgũgĩthiĩ tũkĩmaragĩria akĩrua nja wa Jimlet othe tũgũkĩaria ũhoro wacio. Nyambĩrĩrie na kuga oho nĩ tũkĩa Kabete nĩ tũragĩteire mũtongoria mũnene mũno, national leader ũrĩa twanakorwo nake kuma gwitũ Kabete wĩtagwo Charles George. Charles George nĩ acabire ta mũmbunge witũ kuma mwaka-inĩ wa 1983 kinya 85 rĩrĩa eheririo nĩ mũndũ twetaga Kĩnyanjui wa Kabibi. Na no ngwĩre tũmaendeleo tũrĩa George wekire tũmũrĩ tuonekaga ona ũmũthĩ, ndũngĩthiĩ wage gitangi, cukuru ambĩrĩirie maĩ, koguo nĩ okĩte na maendeleo mũno mũno mũno, na ithuĩ ta andũ a Kabete tũtingĩaga gũkĩmũtambũra nĩ wĩra ũcio akĩrutire, na nĩ agĩkĩrĩte rĩtwa ritũ rĩa Kikuyu hĩndĩ ĩyo yakĩrĩ Theraja Kikuyu, Kabete na Kikuyu thĩinĩ wa mabu ya kĩbũrũri. Koguo tũkiuge rĩakĩrĩ igũtha kũrĩ ithuĩ andũ othe a Kabete na mbarĩ othe a Mũgane, na nĩ tũgũkĩmenya ona hĩndĩ ĩyo atararĩ wĩra-inĩ andũ nĩ mathiaga makamũkaĩra, ũkaigua nĩ amahe mbathi, nĩ amahe maĩ, tauga nĩ erĩgĩte kũheana maĩ kũrĩa cukuru, tondũ MC wa kũrĩa Kabete wa Ngiri nĩ anjĩra nĩ akĩmekĩire maũndũ na nĩ wega gũkĩmũtambũra, na tũkiuge tondũ ũguo nĩguo endete wĩru wake akĩthiĩ na njĩra ĩyo, nĩ tũgũtũra tũkĩmũririkana nĩ tũmaũndũ tũmwe haha na haha tũrĩa aragĩkagĩra andũ ũguo, no tũkiuge ũcio akĩrĩ wendi wa Ngai. Njoke ndakiuma haha nĩ tũragĩthiĩ kũhurũkia mũthuri wĩ hau wĩtagwo Kariũki kana ithe wa Kariũki wa Kamwamba ũrĩa Kagui. Na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kamweke gaka. Asante sana, karibu oro rĩngĩ Mheshimiwa Edi, na thaa ici ũguo tũigue Mheshimiwa Kamau Mwaũra na kĩhana atĩa? Niĩ ndĩ mwega Gatonye, na nĩ ngatho kũrĩ Ngai nĩ gũtuonithania na mwaka ũyũ mwerũ, na nĩ gũtũhe mweke wa gũkorwo na baratha ya mwaka ũyũ. Twanjĩrĩirie tene tũkĩaragia ũhoro wa siasa igoka mwaka wa 2022, rĩu mwaka ũyũ nĩguo, na ndĩrehoka mwaka ũyũ gĩthurano Gatonye gĩathiĩ na mbere rĩ, tutikanjĩrĩria 2027 twarĩkia mweri wa September ta ũrĩa twekire wona twarĩkia gĩthurano gĩa 2017, tondũ koretwo thĩinĩ wa campaign kuma 2017 kinya ihinda rĩrĩ, ngagĩtĩkia twarĩkia kĩa mwaka ũyũ kĩũndũ kĩu nĩ gĩgũkinya mũthia. Rĩu nĩ rĩo ihoya rĩakwa, njuge thigũkũ Gatonye ĩrarĩ njega, matũra nĩ twacera matiganĩte, na rĩtwa baratha
meciria-inĩ ma andũ, na baratha nĩ ciambĩkĩtwo kũrĩa matũũra-inĩ na nĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere, na koguo ona tũtegũtinda tũkĩnemu baratha itiganĩte, nĩ wega kũricognize atĩ gĩbindi gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩgĩthikĩrĩrio na gũgakorwo atĩ o taũni kana o gacenta wathiĩ nĩ ũraigua nĩ kũrĩ baratha ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, na makaiga yaku ndĩkoragwo ĩ mwaki ta itũ. Koguo ũhoro ũcio nĩ mwega, rĩciria rĩu nĩ rĩega rĩa gũkorwo atĩ nĩ kũrĩ na baratha na tabarĩra ĩtagwo baratha. Njoke njuge ona gũtuĩka nĩ kũrĩ na moritũ matiganĩte, nĩ wega tũ understand mĩtaratara ya thirikari, especially igũrũ rĩgiĩ thukuru, nĩ atĩ tũrenda gũgakorwo kana thirikari ĩrenda gũgakorwo ĩcoketie mũtaratara wa mathomo wa kuma Januari kinya December kuma mwaka wa 2023, na koguo ũyũ nĩ mwaka ũrĩa tũgũteng'era makĩria, nĩ tondũ nĩ mwaka ũrĩa tũrarĩkia third term na twĩke kĩgeranio gĩa KCPE na KCSE, na ndĩretĩkia no gũgũkorwo na kĩgeranio kĩngĩ gĩa kũingĩra ĩretwo ROA secondary junior secondary junior high. Koguo nĩ kiumia tũgũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo igeranio cia mbere na iria igĩekwo tũkĩrĩkia mwaka, na koguo aciari mehotore, nĩ kũrĩ na gũteng'era kĩmũhuko, nĩ kũrĩ na gũteng'era kĩmathomo, na ona mwana ũmũrore na ritho rĩngĩ, tondũ onake no mũteng'erie gĩ syllabus, koguo kamũ-understandaga, no nake ũgakĩmũrora na ritho rĩa kũmuonia maũndũ maya nĩ mekũhanĩkana no mwaka ũyũ, kuma mwaka ũkĩte tũcokie maũndũ nomo. Koguo thukuru nĩ gũkorwo na maũndũ ta macio. Njoke njuge no kĩmera kĩu gatonye gwakorwo na kĩndũ gĩtagwo COVID Omicron, na kanyamũ gaka korwo twathimwo, majority of Kenyans makorwo na December ũrĩa matarĩ makona, nĩ tondũ nĩ raiguagwo mũndũ o mũndũ, korwo nĩ tũrathire gũthimwo na ndiraiga ũhoro wa gũthimwo kiro, ndiraiga gũthimwo COVID, korwo nĩ tũrathimirwo COVID o mũndũ ararĩ na kaũndũ gaka, na koguo nĩ wega ũrĩa ũtarĩ mũthece, na agĩkorwo mamu wanyu ti mũthece na wĩna ũhoti wa kũmũtwara harĩa agĩrĩirwo nĩ gũthecerwo, nĩ wega wĩke ũguo. Nĩ ndonire makanitha metĩkĩra atĩ andũ no moke kanitha-inĩ magathecerwo kuo, nĩ wega thirikari ĩkinyie njanjo kinya kũu makanitha-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra tũtinakorwo na gĩthĩna gĩkĩ ona thĩinĩ wa mathukuru maitũ. Na ngĩrĩkia gatonye, tondũ ndĩ mwonjoria thĩinĩ wa kameme kayũ ka mũingĩ, nĩ njuĩkaine na kĩarĩki kĩa wonjoria, no gũkorwo ũhoro wa KFC ũkĩoneka wĩ mũhũthũ, no nĩ mũritũ hana harĩa, tondũ rĩrĩa mokire bũrũri-inĩ, ona ithuĩ ta bũrũri-inĩ twamenyire ũrĩa indo iria mahũthagĩra nĩ cia bũrũri ũrĩkũ, na koguo nĩ igũrũ rĩgiĩ thirikari, na njugaga mawatho maya mathondekagwo nĩ AED at county level, na magathondekwo nĩ ambunge a National Assembly, ona Senate no ithondeke ũhoro ũcio tondũ nĩ ũrahutia county, na koguo ihinda nĩ rĩkinyĩte tũrore maũndũ maya. Akorwo waru ĩyo ĩtagwo, akorwo cangi itũ ndĩraingĩra thĩinĩ wa KFC, tũrore atĩrĩrĩ, ĩyo ĩngĩ maraiga variety, tondũ nĩ kũrĩ rũhonge rwĩtagwo Karo, na tondũ nĩ tũĩ no ũkorwo ndĩngĩkũra mau Narok no ĩkũre Nyandarua kana vice versa rĩ, ĩyo nĩ matũrehere variety ĩyo. Nĩ njũĩ no ĩkũre kũndũ kũmwe Kenya, handũ ha gũtinda tũkĩrwo cirĩgĩragwo bũrũri wa Misiri ikorwo ciĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Koguo kĩrĩa kĩrabatarania nĩ gapolice kanini, na Karo ĩmenye atĩrĩrĩ, kana rũhonge rũrĩa rũmenyaga mbegũ iria irahũthĩka bũrũri-inĩ imenye atĩrĩrĩ, mbegũ ĩno ĩrabatarania nĩguo tũkoragwo tũgĩkinyanĩria gĩkĩro kia waru wa kũrugwo KFC rĩ nĩ ĩrĩkũ. Tondũ ndĩronire ira mitandao-inĩ makiuga atĩrĩrĩ, atĩ waria kĩwaru Kenya no kĩo kũrĩa kĩwaru kĩu taste ĩyo no kuona South Africa kana mabũrũri marĩa mangĩ. Koguo kĩwaru kĩu ithuĩ ta Kenya nĩ tũrona katũngĩgĩkũria twĩre-inĩ kĩrĩkũ. Niĩ kĩrĩa kĩngenagia Kenya nĩ atĩ ta rĩu nĩ twanjĩrĩirie kũrĩa Mũrang'a, twanjĩrĩirie na ikorobia rĩa ordinary, tũkĩreherwo rĩa mũciarithanio rĩtagwo rĩa Fuete, rĩu tũrerirwo karĩa kararĩa mũno getagwo Hass. Ũngĩthiĩ Mũrang'a Hass ĩrĩa handĩtwo na karathiĩ ihenya mũno. Koguo ona niĩ nĩ njũĩ twanjĩrĩirie na cangi na ndũ icio ciothe waru mũingĩ, ũngĩtwĩra atĩrĩrĩ variety ĩrĩa njega ĩrĩa tũrabatara nĩguo tũrugage waru wa Kenya rĩ nĩ ĩno, ndĩnama andũ acio nĩ makũhanda waru ũrĩa wagĩrĩire. Hau tũkiuma honjoria rĩ, nĩ wega kambuni ici nene iria cina itarĩ na maũndũ marĩa mangĩ iria cina kũrĩa, nĩ wega rĩu tondũ gaka nĩ kaũndũ karahingũrire andũ aitũ maitho, tũtigakoragwo andũ aya indo ciothe kũ import mara import na mararutĩra wĩra gũkũ Kenya. Ũgakoragwo ta rĩu ũngĩrora, na nĩ wega mheshimiwa Mũtonye nĩ aiga waru ĩmwe rĩngĩ nĩ ta 1,000 plate ĩmwe kana thani ĩmwe, na warora mũrĩmi wa kũrĩa Nyandarua
thogora wa ikonia rimwe ati niguo waru imwe riu ni twiyuria atiriri tutongorithio ni ambunge makiumite mwena witu wa kirima na muri maundu twagirwo gukorwo tukiaria ino tuturatuga value addition ri ni ati twagirwo gwika niguo murimi witu agakoragwo wira uria araruta thigino yake ni ramukinyira tono ngure ni toni ethuritwo kundu arimi marimaga no ngure gutire sector na ndikio ndigukenda kuga no nikuo kwina thina muingi no urore tariu na ni wega kurorwo maundu mothe turareherwo irio tokorwo ni cia ngurwe kana cia ng'ombe kana cia nguku cina ru quality ukona murimi wa nguku kana wa ng'ombe kana waki no guthirathia hatikite ni undu wa hathara no njiko murimi wa waru arerutaniria rucini kurima waru na ati waru yake ndikinyi standard ya kuingia mikawa eno ri riu ni uhoro twagirwo kwariria ta bururi itwariria ta bururi niguo andu menye wiro wa urimi na tuturatuga Kenya urimi niguo uti wa mugongo kana nio twagirwo kuga ati nio dipe yani twagirwo kuga ati Kenya turatu maburi mangi ni kumaini kana ni minerals marutaga aria angire maguta mendagia ithuĩ nĩ ũrĩmi twĩkaga no tũtiwĩkĩrĩire ngia ya mbere nĩ ihinda rĩega twĩkĩrĩre na indo citũ cigũrwo gũkũ Kenya na ciendio gũkũ Kenya. Okay, actually kama Wamora ũguo iga nĩguo no kũyũria kũngĩgĩkorwo kĩrĩa kambuni ta ĩno multinational ĩrahũthĩra gĩtingĩkũra Kenya to mũhaka gũkorwo atĩ variety ĩyo no mũhaka ĩkũre Kenya nĩ kuga matikahũthĩra waru citũ kambuni ta ici nĩ ciagĩrĩirwo gũka ku adapt nĩgetha kũrĩa irarute ona kambuni yothe ũngĩthiĩ kũrutĩra wĩra nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩadapt nĩgetha wĩingĩrane na kũu na environment ĩrĩa wakora ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ na nĩho twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcenjia mabũrũri marĩa mareyũkĩrĩria ta bũrũri wa Kenya nĩ tũkaga tũgathwo mũno nĩ multinationals multinationals tũgacirekereria mũno atĩ tondũ nĩgetha irehe wĩra nĩgetha ciũke cirehe magoti na maũndũ macio mothe igatũranga maũndũ mangĩ matangĩkwo mabũrũri ma nanja ũgakora nĩ marĩkwo mabũrũri-inĩ ma third world tondũ maũndũ ta maya makuga atĩ anga waru citũ itikinye gĩkĩro maya nĩ maũndũ ma gũtũranga actually nĩkĩo wĩiguaga atĩ kambuni ici multinationals cia nanja citwendagĩria bataraitha na igatwendagĩria chemicals cia kũhũra irio citũ no irio icio mwahũra na chemical icio mamwenderia mwatua kũmenderia magakwĩra ca woguo nĩ maramenya makwendeirie thumu na actually ona kono twari horo wa ma ona tukĩaragia horo wa covid nĩ ũragĩte andũ gũtirĩ kĩndũ kĩũragĩte andũ ta mĩrimũ ya cancer mĩrimũ ĩno ya cancer ĩroka nĩ ũndũ wa multinational ici gũtũra itwendagĩria chemicals but maũndũ maya matinario nĩ ũhoro wa tondũ nĩ tũkũmakia multinational yeherie wĩra Kenya I mean na ningĩ ona mabũrũri marĩa mangĩ tarĩ ũngĩkorwo wĩ Mũkenya ũgĩthiĩ ũkahingũre kambuni-inĩ na kũu he kĩndũ metaga contractual farming atĩ angĩkorwo standard ĩyo marenda kũu kana ĩno KFC tuge kwa mũhano tondũ nĩyo tũrakĩarĩrĩrio mũthĩ angĩkorwo ĩno nĩyo standard ya waru iria marenda gũkũ magathi maka-identify arĩmi makamera ithuĩ tũrenda inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩtũ supplyagĩra inyuĩ mũrĩ arĩmi a gũkũ na mwandĩke andũ a gũkũ no na standard cigana ũũ kana cihana ũũ nĩgetha angĩkorwo mũrakĩenda waru icio cigĩkũragĩrio greenhouse rĩ kana cigĩkoragwo nĩ temperature kana kĩndũ kĩngĩ tondũ ndira understand nĩkĩ kĩ Egypt gĩtarĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mũndũ wothe ũno ũcerete nĩ ũthiaga ũgakora tarĩu bũrũri wa Israel nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa twakaga nginya airport cia gũkũ gwitũ gũtuĩkaga magĩraga tĩri wao gũkũ nĩgetha matware bũrũri wao tondũ kwao nĩ werũ nĩgetha mahote gũkorwo makĩrĩma na ũgakora rĩu bũrũri ũcio nĩguo ũraruta ongorwo nĩ grapes matunda ta apple marigũ na ndũ ciothe nĩo mararuta rĩu magatũrehera rĩu ũcoke wĩrwo atĩ nĩo mena quality njega na yes ngoro nginya nĩ ta tĩri na kĩ na nginya rĩera gũkũ nĩ rĩega gũkĩra rĩrĩa rĩna kũu kwao ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa magatonye tondũ ta rĩu ũngĩrora EABL ĩkoragwo ĩna contract na arĩmi a Bari Kenya yes koguo matwaraga kinya variety ĩrĩa marenda na magakorwo makĩmonita Bari ĩyo ĩrakũra atĩa na no makagũra koguo nĩ ũndũ ũngĩhanĩka na nĩ ũndũ rĩu tondũ Ngai nĩ aratũheire mweke ũcio andũ marahingũka maithori nayo thirikari ndĩgagĩtue ndĩnona kana ambunge aitũ matigagĩtue matinona ikinya nĩ rĩagĩrĩirwo nĩ gũtacũkia ona tũkĩheana marũa ma kambuni cia nanja kũruta wĩra bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria ũhoro wa Kenya tondũ ona tũkĩrehagĩrwo technology twahota gũikara handũ tũtũre twĩ dependent atĩ andũ acio moka maruta wĩra na maka na technology macoka mathiĩ na technology o yothe for example China gũtirĩ mũndũ no ũmwe matiga mathomithia nĩgetha ona maintenance ya maũndũ marĩa mathondeka mwenda mũrĩcokaga o kwao mũgagĩtũra ũkoroni nĩ watige gũtuĩka ũrĩa wa tene mabũrũri mangĩ ta Dubai ndũngĩambia kambuni ũtarĩ na mũndũ wa kũu loko nĩ ũndũ wa kũrora interest ciao
ugithi ku register kambuni ta Dubai no nginya ukorwo na muroko niguo interest cia roko ni cirarorwo indu gekaenda ndugikorwo ni urande make decision ya kambuni yo yaku koguo ni ndi Kenya rutu tiga tukorwo na mitaratara iguteithia andu aitu. Okay, reke tume hau tuthie kuria bunge ni gutanyitwo gukongo na thitima na ona utheka ningi ndiraigua ni ta muragwa riu ningi ni mwambiririe kuona watho uyu anga ni mwega ni ndiraigua ni muretha consensus nikio ni wega twaririe horo wa ma na ni witu ha mitaratara yengi ya BBI na kiria kingi kiria twaigire gatonye bururi ugithondekwo watho reki andu othe makorwo stakeholders makorwo atiriri ni ma involve taru kindu kimwe gire challenge na hihi ni tugweterera yake tuka maundu mothe mago ni kana megwithi gotini tobe twitikire gutie public participation ni njega andu matie involve tondu ngirora kiria kina thina na mutaratara uyu wina ihenya na mutaratara bill ni ri mutaratara uria thondekagwo nayo tondu ni undu uroka gucenjia wa mwathire wanyu no ngirora coalition ino kiria renda muno ni turamenya no gugatua Azimio gikorwo gikiama to riu coalition ni turia twaena NASA na CORD ndiciana mathina maingi no mutaratara na matanya ma uyu wothe ureko na andu gwitwo kinya special seating na ki ni uria kiama kia Azimio gikateithio gituike gikiama no cross ile ina thina muno na iria ta mwana witu wa Hustler Nation wina thina ni ha mwandikithio wa ciama aheo hinya kinya wa monitor kinya nomination na ki gwakoragwo ni kwarehwo mundu ungi wina hinya kumukira kuru abunge itu uguo marahe uhuranira uhoro wa political bill party bills niguo turaririria mathina maria marahutia mukenya iko uguo turetwo tukerwa atiri tariu no ngwire a Kenya thaici ondio kana maramenya maundu maria marathi bunge no mbara marona tondu wa haria mahinyitwo ni economy na maundu mamekuo koguo ithui ta mwana witu kiria kina bata na turamenya uhoro wothe urekwo ni undu wa Azimio niguo ciama ici ingi cituike taru ngirarorire uria marari na NASA na CORD na turamenya mathina maria marakire kuo kirenda riu kiama giki riu gigatuika riu ni giatuika kiama na andu aya angi ni makorwo me comfortable na ciama icio ciothe na coalition ino yothe tutige gwika undu ni undu wa githura giki kiroka na ngwiciria nikio uhoro urenyerio muno no gikuona uria gutagirire tondu ngirora mutaratara tu warikia bunge no nginya guthi kwi Senate na ni ukura maundu mau mothe mahota kwenyerio na gukorwo na shortcut kurona no wikuna wikuo na njire yagirire ndukanathi ningi kuguthirwo igoti-ini nona ni mbeca cia muingi cirahuthirwo gwita andu hindi koguo thina wa mwena guo no section 25 ina thina na ningio na process yenja nene kija tukaga murenda maundu matoro pole pole yes na mutaratara uria wagirire watho uyu tuna amendment sigwe kwa 25 akio ni 50 murete 50 na ukija si consider niguo andu othe maiguo ni matuika part and parcel okay mheshimiwa terere gatonye stana ndikwe mheshimiwa some of the amendments iria irekwo thiini wa bunge ri mundu areka niguo oni uria mutumite ndi bunge ti ati ena undu munene arenda wonekane tondu automatically gatonye kuringana na uria kuri ni kurari na indo cia ni kurari bunge ni kindu gitagwo numbers na niguo tugaga na koguo ni uyi atiriri ona angitwara mutaratara uyu ndi mutonya kuria Senate ni njui no nguringo koguo uraiga uguo niguo wonie he mundu urenda kuona yani one ugiparticipate thiini wa bunge but in the real sense you know uguo urenda uguo ni undu wa mileage ti tondu he undu ugucenjia thiini wa watho ore wega kama andu mamenye atino timu Kenya muno irateithia tongoria ciama na nene amehari na ni wega uguo gatonye njoki wa mwico na kuga atiriri angikorwo ni matimu Kenya irateithia ri Hustler Nation ikoragwo bunge niki mekite gutigirira ni mareka maundu marateithia mu Kenya niki turarehe amendment na ninyo mwena wingi niki turarehe nithio rongerwa ni ma gatonye ukira twina wingi aya gatonye tukwe senator mutaraji twajena irina ndanda bagutariria hihi mundu taramenya dereti ino twamianjia kuma ha na ndanenda ku explain ameingira yo thera ndanatariria political parties amendment bill niki ni amendment ya gucenjia uria ciama cigukorwo cikirelate na muno interparties in terms of ciama cigithondeka coalitions iria cigukorwo cigithondeka thirikari kwa muhano 2013 kiama gia TNA ni kenyitanire na kiama kia URP
no ũngĩ arĩa tũgĩthiĩ gũthurana harĩ irebe-inĩ twakorire Uhuru Kenyatta ndarĩ na tarĩ coalition ĩrĩa ĩngĩarĩ Jubilee hĩndĩ ĩyo yarĩ nĩ TNA president na URP deputy president. Mwena ũyũ ũngĩ mwaho wa NASA ũrĩa warĩ CORD gwĩciria hĩndĩ ĩyo wetagwo CORD. Mũndũ gwĩtwo Raila Odinga arĩ presidential candidate na kĩama kĩa ODM thengia gũkorwo marĩ na coalition na kĩama kĩa Wiper kĩrĩa Kalonzo Musyoka arĩ running mate. Na koguo thaa ici marenda atĩ kũngĩkana kinya atĩ Azimio la Umoja nĩ gũkinyanĩra ũrĩa rĩu maragĩbanga, Raila Odinga akarũgama na kĩama gĩtagwo Azimio la Umoja kĩrĩa okĩo gĩgakorwo gĩ coalition. Koguo nĩ kuga nĩ coalition party. Na coalition ĩyo kana kĩama kĩu no kĩrũgamie candidates kuria mareciria nĩ gũkoragwo na competition tight kuria matangĩenda kũ-lose itĩ, hihi kũndũ ta Nairobi kuria ũkoraga constituencies ta tuge ta Embakasi East kũgũ kwa Babu Owino maratigana na namba 2 na kura thĩ wa 200. Nĩronire nginya gũkũ kwa Sumra na Mawathe magĩcindana matiganĩte na 100 gĩthurano ningĩ gĩcokerwo rĩngĩ gĩgacokerwo o kura ta icio na Mawathe. Koguo kũndũ ta Nairobi rĩu makauga no tũnyitanĩre onongorwo nĩ governor handũ ha governor arũgame na kĩama kĩa ODM kana kĩa Jubilee na ithuerĩ nĩ tũiguithania reke governor candidate akorwo ewa Azimio la Umoja. No kũndũ kũngĩ ongorwo nĩ kũndũ ta Nyanza ODM no ĩrũgamie, yathi Western no ĩrũgamie na ANC, yoka Central no ĩrũgamie na Jubilee, yathi kũndũ ta Coast no ĩrũgamie na kĩama kĩngĩ na North Eastern kaũndũ ta kau. Watho ũyũ ũrarehe mathĩna maya mothe nĩkĩ? Tondũ wa mbere nĩ ũramba ũkeheria ũkauga atĩ nigetha mũkorwo na coalition no mũhaka mũmĩke mĩeri 6 before the general election. Ongorwo gĩthurano nĩ kĩa August nĩ kuga by February mweri 8 nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũingĩrĩte coalition na kĩama kĩrĩa gĩothe mũratanya no mwende gũkorwo mũkĩnyitanĩra. Na kĩrĩa koguo niĩ harĩ niĩ nĩ ndĩrona ĩgĩũka njĩra njega mũno tondũ nĩ ũrona ũrĩa ciama rĩu cirehithanĩra. Nĩ ũrona ũrĩa tarĩu twakitua kwaria direct ino na it is very timely ati twarogia mwaka na andũ kũhingũrwo maitho no ũrĩa tũkoretwo tũkiuga gũkũ thĩinĩ wa baratha nĩ tĩrũ nĩ ngoretwo ngiuga ithuĩ twĩ chama cha kazi nĩ tũmwo mweke wa kwenda kũrũgamia candidates citũ cigĩsupportaga deputy president ati one mwega ati ona tũmwendete atĩa nĩ aratuma kanya ga gũkorwo tũkĩmũsupport kĩama gitũ na nĩ ũrona noguo kũrekirwo nginya kĩama kĩa the service party TSP kĩrĩa kĩa Mwangi wa Kĩũnjũri ũkona atĩ he gwathio kwa mũndũ gwĩtwo Obado na nĩ twarĩrĩirie kaũndũ kau nĩ arauga inyuĩ PDP mwĩkĩama gĩa gũkũ Migori tondũ PDP ona ndĩkĩũĩkaine nja wa Migori no mũke tũandĩkanĩre na inyuĩ Ngirimiti no tũtikwandĩkanĩra na chama cha kazi. Oka rĩu ningĩ nĩ ũrakĩona rĩu ũhoro ũyũ hau nĩ tũkũingĩra ngwendaga ũrĩkie na issue ya political parties. So 6 months before the election surprisingly mũndũ ũrĩa ũrarehe amendment imwe ya iria cirendaga kũruta ũhoro wa na dini atĩ Hustler Nation rĩu ĩgwĩka kana andũ arĩa marapingana na issue ĩno ũrĩa ũrarehaga ya kuga rĩu no handũ ha 6 months reke tũmĩcokie ĩkinye 3 months to the election nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ayub Savula. Ayub Savula mweri 31 hĩndĩ ya Bukungu 2 declaration nĩ araumire kuma One Kenya Alliance na arauga nĩ nonsense na rega nĩ ehera kũu araingĩra gũ support Raila Odinga mwena wa Azimio la Umoja. Raila Odinga na Azimio la Umoja na ciama iria cikuruhanĩte nĩcio cirenda watho ũyũ wa 6 months ũkorwo wĩho na no igua ũyũ nĩwe mũrehi bill niĩ na mheshimiwa Edito na korwo thĩinĩ wa county assembly tũgĩthondeka watho nĩ ũngĩkana rehe amendment teyo ĩtĩrĩrio kana edibatwo ũhoro wayo ethire kuri introduce no mwaka weterere mĩeri ĩngĩ 6. Koguo Ayub Savula aga kũ-move amendment ĩyo ũmũthĩ kana rũciũ kana oke Friday rĩrĩa thikũ icio 3 cikĩheanĩtwo ũhoro ũcio nĩ wateanĩrio kaimana na watho ũcio wa 6 months wĩho. Kwĩna watho ũrageria amendment ĩmwe ya amendments iria cirarehwo Kimani wa Ichung'wa nĩ arehete amendment ya kuga wĩ mũmbunge kana wĩ senator kana wĩ women rep kana wĩ MCA nigetha ũrutwo harĩa ũrikolwo no mũhaka gũbuatwo clause ĩrĩa ya recall clause ĩrĩa ĩritũhagia mũno process ĩno na nĩ wonire gũkĩritũhĩra the late Sulaiman Dori aumĩte ODM na Aisha Jumwa makĩrema biũ kũmaruta. Nĩ wonire process ĩrĩa ĩrarĩ ho ya kũruta Senator Isaac Mwaura nominated ona ti mũthure ĩkaritũha
o ate nginya thigoti-inĩ nĩ aracokire arareinstate-wo thutha wa gũikara mĩeri 7 koguo watho ũcio nĩguo Kimani Ichung'wa marageria kũrehe wa kuga tondũ ĩno amendment bill irauga ũngĩthiĩ ũhĩtie ũthiĩ mũgarũ na kĩama kĩrĩa gĩgũsponsete thĩinĩ wa mbunge mone ndũratwarithia ideals ciao no makũrute matagũgũtwarithia mĩtaratara-inĩ ĩyo yothe makũdiregister kuma kĩama-inĩ na ĩyo rĩu nĩ imwe ya iria cirakĩrehe thĩna mũndũ ũgwĩtwo Caleb Kositanyi nake nĩ ararehe watho ũngĩ wa kuga rũĩ no handũ ha gweterithĩria atĩ work immediately reke ĩrute wĩra after gĩthurano gĩathira tondũ nĩ marona already Caleb Kositanyi for example we mwenyewe tũmũhũthĩre we tondũ nĩwe ũkĩrehete bill athurirwo na kĩama kĩa Jubilee mũmbunge wa Soi no ũmũthĩ ũyũ rangi wake na mĩario yake nĩ yellow nĩ Hustler Nation nĩ bottom up na kazi ni kazi no igua kĩama kĩrĩa kĩamũrehete nĩ kĩa Jubilee watho ũyũ ũngĩhĩtũka nĩ kuga Jubilee rĩu no ĩhote rĩu kũrũgama yuge we ũratũgia na nĩguo nginya gwaku nĩ ithuĩ twagũteithirie yũke kwĩre we tũgũcokia by election we tũgũcokie ĩhote kweheria andũ arĩa ĩngĩenda macoke by elections tondũ watho ũyũ nĩ wahĩtũka na ũkũwaki immediately na nĩkĩo kũragĩtuĩka ũhoro wa February 8 no mwaka mũkorwo mwandĩkanĩire ngirimiti ciama ciothe tũthiĩ kwĩ Mheshimiwa Gĩkama yes insight njega mũno Mheshimiwa Gatonye wa mbere nĩ kwamba kũgathĩrĩria Senator Mutarajiwa na nĩma akĩrĩrĩire gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa ũthondeki wa mawatho kũringana na uchambuzi wa mũtaratara wa watho ũrĩa ũkĩrĩ mbunge-inĩ njoke njuge Savura nĩ ũmwe wa andũ arĩa meheretie kana maka withdraw amendment ciao mbere ya kamĩtĩ ya mũndũ ũgwĩtwo mũturi wa kĩgano ya watho koguo maũndũ macio nĩmo mararorwo gũkorwo atĩ watho ũyũ ũgĩthiĩ na mbere na gũthondekwo no kũrĩ na consensus kana nĩ kũrĩ na maũndũ mararĩrĩrio gũtigũkorwo na heated debate wa mbere wa kerĩ njuge atĩ nĩ gĩconoko kĩnene kuona nĩ kwarĩ na gũcenjanio kwa ngundi no badi ndaiguire auga arũmirwo kara akiuga nĩguo mũndũ agĩkarute kanua gake no mwaka angĩgikirie ngundi nĩguo kara kaume koguo karĩ kanyite na magego koguo no mwaka angĩgikirie ngundi kara gakorwo nĩ gekũhota gũcomoka koguo nĩ gĩconoko kĩnene kuona atĩ no tũkinye to that level no Gatonye niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ mũndũ ũretwo Deputy President no ũrarĩra tũngĩarorire 2017 nĩ mũndũ wetagwo Raila warĩraga na Raila no warĩrire even 2013 na ũngĩrora ũrĩa bunge ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere numbers nĩ cikoragwo ikiuga ũrĩa gũgũthiĩ na mbere ũngĩrora mwaka ũrĩa Kibaki arĩ president mũndũ wĩtagwo Ruto nĩho maimanĩirwo na mũndũ wĩtagwo Raila na supportire mũndũ wĩtagwo Kibaki koguo maũndũ mayo ũrona thĩinĩ wa bunge ti maũndũ merũ on how numbers cimanipũretagwo thĩinĩ wa bunge na ikagĩa favor ĩmwe kana ikagwa na mwena ũmwe koguo ti maũndũ merũ maũndũ ma gũkorwo atĩ ũmũthĩ ũyũ UDA nĩ ĩraiga wĩna numbers tondũ nĩ hotete kũmacwo ĩkaia kwa mũndũ wĩtagwo Wiper ĩkaia kwa mũndũ wĩtagwo Jubilee othe magakorwo atĩ ena numbers ũcio ti ũndũ mwerũ thĩinĩ wa bunge nĩ ũndũ ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere no nĩ tũke thĩinĩ wa watho ũrĩa ũrathondekwo rĩu Gatonye angĩkorwo nĩma no tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo party discipline watho ũyũ ũrathondekwo nĩ wagĩrĩire nĩ gũkorwo wĩkuo ingiuga ũguo nĩ tondũ wa kĩrora ũrĩa twĩkaga nomination somebody ũmũthĩ ũyũ rĩ tondũ ũrĩa koretwo wa UDA kana agakorwo wa ODM rĩ oĩ automatically niĩ ndĩna direct ticket no watho ũyũ ũngĩrũmĩrĩrwo ũrĩa ũhana gũtirĩ mũndũ ũrĩkoragwo na direct ticket tondũ kĩama kĩu nĩkĩo kĩrĩkoragwo na members arĩa marĩthiaga nomination ũmũthĩ ũyũ rĩ kũngĩrwo kwĩna nomination cia Jubilee rĩ wa ODM nĩ mwĩtĩkĩrio ke party nomination cia Jubilee mũndũ wothe ona tũkaga na kĩbandĩ koguo nĩ kũrabataraga sanity akorwo Eddie auga no wa UDA na nĩ arathiĩ nomination cia UDA kũrĩa gũgwĩtwo Nyathũna kana kwĩna andũ a kũrĩa Gĩkũni andũ a Gĩkũni arĩa marauma Gĩkũni magĩũka kũmũcagũra rĩ nĩ arĩa mena party membership ya UDA no rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩkĩ gĩthiaga na mbere mũndũ wa UDA mũndũ wa ODM mũndũ wa Jubilee okaga na hau nĩho okaga atĩrĩrĩ Gatonye party ĩrĩa yamenya atĩrĩrĩ na ndonete ũndũ ũcio ũkĩhana kongĩoneka Kĩambaa
kiama kiamenya ati mundu wanyu uria strong no agũithie wa uria strong ri makarehe mundu weak na makamurehera numbers agakorwo ni ekuwin haria muico ri magakorwo makuigire mundu very strong koguo undu uyu no urehe kindu gitagwo party discipline no tondu wa gukorwo turona atiriri iguteithia kindu gitagwo Azimio ri tukaga kuona discipline ire ngirehe na uhoro uyu ri nduhingiriirie UDA gukorwo na mweke toria Azimio inaguo oria Azimio irathie gwetha andu ri party ino itagwo UDA ni hingurire gwetha andu acio no ni o ueretha Musalia neka igata riu ira maraigire tondu mundu gwitwo DP akirio Western ono muthi no kwe gutinda tondu akiri Western arenda mundu witagwo Wetangura na mundu witagwo Musalia makorwo ni maraingira thiini wa coalition koguo na moke na ciama ciao oria Azimio iretha ri noguo UDA iretha no ni tondu tutiendaga gukorwo ati no tu support undu uria thirikari irauga kana urehetwo ni majority thiini wa bunge ri no muhaka tuonanie drama but in the real sense undu uyu niguo ngituteithia muno kurehe party discipline undu ucio ngiongerea niki tariu tungirora ri mundu witagwo Raila niguo mahitanie na Kibaki hari no undu meraniire na Kibaki ndahingirie kana aria mari thiini wa thirikari itagwo MOU niguo MOU ino ikoragwo ina watho ri watho uyu niguo ngiteithia twaigire atia koguo kindu giki turandikanira thiini wa coalition kirikoragwo gi very formal kina structure iria ciagireire kwa ihinda riri twina mutongoria wa bururi na munini wa mutongoria wa bururi aria maiguithaniirie na tutii maiguithaniirie atia no ri tuonire mufomere wa thirikari wokire atia na ti andu othe mangikorwo mari ehokeku thiini wa coalition koguo watho uyu ri wetha mundu ni mwihokeku kati mwihokeku ri ki watho ri uria tuiguithaniria ni tuiguithaniria koguo ni undu uroka gu strengthen kiama na ngwiraga gatonye kuria South Africa kiama kiaiga wi president ni uguthie koguo if we want to have party discipline na kindu gitagwo ciama ciena kuria iri to hindi ya githurano tugoka tugathondeka kama ni gakari ga guturingia kana ni darasa ya guturingia rui akoo ni turenda gukorwo na kiama strong no muhaka tukorwo na watho strong okay gwenda gutithia nini okay tutithia tugoka tuguthie he mweshimwa Edi na gikama ni atariria wega ona maundu ta maya maratwire manasa megi mugayo wa mbeca yes ukaigua ODM ni iga ndikugaira andu mbia ona niho ngwenda guthie niho kwenda guka ni gututariria no reke nyambe guririkania Safaricom matirenda we ute mbeca ciaku kuri andu magikuhurira thimu makwire moimite gwa Safaricom makwire ni magutumira mbeca umacokerie maundu macio mothe aria angi makwiraganga raini ya kwina gathina maundu macio mothe ni mamaheni namba ingi o yothe ingikuhurira otiga namba ya 0722000000 wamenye oti namba ya kuma gwa Safaricom nego kana ndeto makiria thaa icio go ne thaa ithatũ gatiga ndagika 12 mathaa ukimenyithio ni Safaricom maundu riu ni self service riu no witheme gutumira wrong number mbeca ukihuthira M-Pesa na kwamba kuhakikisha na kuhura *344# niguo umenye uria uratumira ungituma mbeca kuri wrong number kimahitia tuma message iyo kuri 456 nigetha marivers mbeca ciaku jichanue and take control. Aya, Safaricom ni marakwira wikare we maitho nigetha ndugakiywo mbia ciaku no ungitumirwo ndumiriri ta icio ndakwira ciaku gatianga njokeria mbeca ndagutumira raini yaku ina thina matoo macio mothe ndumiriri ta iyo no ume forward kuri namba ya 333 nigetha andu acio moerwo makinya okay ndumiriri ta iyo watumirwo anga raini yaku tumite kwa Safaricom ke utume ndumiriri ume heane kuri namba ya 333 na muno makiria ndukanetekere kuheana pini yaku kuri mundu ndukanetekere kwirwo ati anga mondora hinya ikona maundu macio mothe no makome maundu ma maheni ino ni ndumiriri ya bata kuma kuria gwa Safaricom giukane gukwira horo wa Super 5 na Super 5 ni thiete na mbere na gutua andu ahotani riri kana Super 5 mekaga draw thutha wa ndagika 10 thutha wa ndagika 10 wata ukowe muhotani wa mbeca nyingi na Super 5 uria mekaga makuhuragira maita ngiri 10 ungiringithania namba ciothe ithano iria wacagura wambaga gucagura namba ithano cia munyaka ugacicagura ugacoka ugetera ndagika 10 mageka draw namba ciaku ithano ingiringana na iria ciuma thiini wa draw kiria wigireire gikahurwo maita
10,000 ũngĩringithania namba 4 kĩrĩa wĩigĩrĩire gĩkahũrwo maita 200 ũngĩringithania namba 3 kĩrĩa wĩigĩrĩire gĩkahũrwo maita 10 mũno makĩria ũririkane Super 5 thaka na ciringi kuma 20 na ici 20 nĩ iria wĩkĩraga thĩinĩ wa M-Pesa paybill number nĩ 299 555 299 maũndũ macio nĩ tũgũka na mobo baadaye no twambe tũthiĩ kwĩ mheshimiwa Eddie na gĩkama arageria kuga ũndũ ũmwe tu mũtirĩ genuine mũtiraria ma mũkiuga mũkĩbinga watho ũyũ na mũkiuga atĩ he maũndũ maya ti mabata thaa ici ũguo tondũ gĩkama nĩ atarĩria ũguo mũroiga atĩ angati watho wa gũteithia ngano wa gũteithia kĩnĩ no ũkorwo maũndũ marĩa mũtaratwĩra watho gĩkama na mheshimiwa matarĩria watho ũngĩhĩtũka nĩ mũrona arĩa amwe moigire Jubilee nĩ nguo no moerwo makinya koguo matirenda kaũndũ gaka kinyanĩre kũrĩ andũ angĩ maroiga UDA ĩkoretwo ĩkĩenda o gũthiĩ ika na ĩkorwo nĩ ũkoigingĩria andũ kĩama-inĩ kĩmwe na mũingĩre na their terms koguo watho ũyũ nĩ ũroka rĩu ningĩ kũhingũrania kaũndũ kau rĩu ũrĩa wĩho rĩ thĩinĩ wa gatiba ĩrĩa yathaga Kenya ya 2010 na nĩyo kĩrori gitũ kana nĩyo guiding ya bũrũri ũyũ nĩ yugĩte atĩrĩrĩ mwananchi wa Kenya niwe munene wake yani nĩ agĩrĩirwo gũkorwo part and parcel tũtiagĩrĩirwo gwĩka ũndũ tutegũthiĩ na ikĩwona kĩndũ gĩtagwo public participation ta rĩu ngĩthiĩ woria Kenya haha nje na tume haha nje tũmorie nĩ mũramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere political party bill nĩ ndũ icio tondũ ithuĩ na no ndarĩ haha na nĩ wega tondũ baratha wega wayo nĩ tondũ mũingĩ tutina o involve wega mũingĩ kwa one gũtiragĩrĩ na public participation njega atĩ ekirwo andũ makorwo makĩmenya wega nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ona ũngĩũria ona mwambunge hitoko they are not very priority to information ni ate kũrathiĩ na mbere no karora atĩrĩrĩ although Kenya nĩ tũkĩrĩ history na uhuru witũ nĩ kũriganwo tũriganagwo na ihenya kuma 1997 rĩrĩa twarĩ na PPG tũtũrĩte twakuhĩrĩria gĩthurano tukendia gũcenjia gĩthurano nĩguo gĩbebe candidate ũmwe kana ciama kĩmwe kana mũndũ ũrĩa tũreciria na gũtirĩ na ũtiganu no tũrarehe atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũrenda candidate ũmwe korwo na advantage gũkĩra arĩa angĩ reke tũtindĩkĩrĩrie andũ na nĩkĩo andũ aya marona atĩrĩ yes mũtinaika public participation no tondũ twĩna hinya ta mbunge rĩ reke tũre amendment no ngĩrona tarĩu amendment iria cirarehwo ingĩ nĩ cirathiĩ cikagũithio tondũ wa na tũtingiuga na no tuge na no twĩgũthe gĩthũri UDA twĩna numbers ũngĩtua kũrora ũngĩ othe manyitanĩte othe tũrathiĩ tũgatigana na kura nyingi no thĩna ũrĩa ũrĩkorwo ho bottom line na nĩ tũkaigua ũru thirikari twendete ũguo ĩgĩcoka kwĩrwo nĩ igoti ha mũtiĩkire ũũ ũkĩrĩ na tũcoke thutha nini mheshimiwa Eddie nĩgetha tũtaũkonde twĩno wega ũroiga watho ũyũ ũrabĩva na ũramũbĩva atĩa ũrĩa ũrabĩva Azimio na ũramĩbĩva atĩa ũrabĩva Azimio tondũ wa rĩrĩ one nĩ gĩgũkorwo gĩkĩama nĩ kwenda matarenda kuga atĩrĩrĩ mũtaratara wahĩtũka Azimio nĩ ĩgakorwo rĩu wĩkĩama ti tũrĩa tũraĩ na mathina marĩa na nĩ gũkena mũno tondũ nĩ atarĩria wega rĩu nĩ magakorwo makĩhota kũdominate na magakorwo magĩstamp authority na nĩ makahota gũkorwo rĩu ta magĩa hinya ũngĩ na nĩo marareherwo tondũ one ũmenye atĩrĩrĩ na ũnjĩra watho ũyũ ũgirĩtie UDA ona yo gũkorwo ĩgetha ngwatanĩro atĩa nĩ mũrauha mũcaria ũnjĩre atĩrĩrĩ watho ũyũ nĩ ũrahe Azimio hinya no ũkoima UDA hinya nĩngwĩria twĩna thĩna one na gũtua political registrar kũmũhe hinya ciama ici ingĩ na nĩ tũramenya ciama ciagĩrĩirwo gũkorwo na democracy yake no angĩkorwo he mũndũ ũramũkatĩirwo harĩa atĩ ũrĩa mũramanĩnji ciama twĩ haha ũroiga atĩrĩ mheshimiwa atĩ watho nĩ ũrabĩva Azimio nĩ ũrabĩva nĩ ũramĩbĩva tondũ nĩ mararĩ ta rĩu rĩrĩa kĩama gĩkĩ gĩkĩambio na Azimio kĩambio rĩ nĩ wamenya na Mũtonya nĩ atarĩirie wega rĩ rĩrĩa twarĩ na kĩama okorwo nĩ kĩa ODM kĩrarũgama nĩ tũramenya nĩ gũkorwo na thĩna aya mena kĩama gĩkĩ na aya mena kĩama gĩkĩ tondũ gũkoretwo na Nairobi na kũrĩa andũ makoretwo kuo nĩ tũrona nĩ megũkorwo na advantage no ũcio ona ndũkĩrĩ na bata tondũ na ithuĩ kĩrĩa thaa ici tũrayeciria ũhoro wakĩo mũno nĩwe tũkũrehe bũrũri wothe hamwe na tũkorwo tũkĩrehe bũrũri ũkorwo ũkĩaria hamwe no nĩ tũgũka bibengere kwa bibengere na icio tũkoretwo tũkiuga atĩrĩrĩ ona okorwo nĩ mwetĩkĩra reke ũyũ na ithuĩ input itũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwarehire bill ĩno ĩrarehwo nĩ mũndũ wĩtagwo Amos Kĩmunya na ithuĩ nĩ tũrenda ta Hazard Nation tũkorwo na input citũ cia amendment na nĩkĩo ũrona tondũ ti maũndũ marĩa mothe kuma mangĩtuĩka nĩ marehwo nĩ mwena wa thirikari nĩ mega
Ureke andu aya angĩ othe makorwo me part and parcel na hau nĩ thĩna ngwĩciria ũkĩra mũnene. Reke nyongerere kaũndũ Mheshimiwa Eddie agĩrĩrĩria na kaũndũ Kamamũra gũkoretwo agweta hau gabere agĩtarĩria. Njuge ndikwenda kwaria cia Azimio muno tondu kiama gitu gia chama cha kazi tutiri twaingira Azimio na tuturire twi Hustler Nation na nginya tugethi kiamba twarite twi mutiri Hustler Nation riu mutiri Hustler Nation reke gutaririe haria ndirokira mutongoria wanyu wa kiama ri ni aroririo ni ngatheti ya Daily Nation muthenya wa ira na roiga ona no mwage gukananyita deputy president Baru kana mukaga kumunyita Baru muri Hustler Nation ni ho riu ngwenda gutariria in fact arigire it's not an agenda. Yes. Tondu ngwenda kuga atiriri tugithi kiamba na ni twari na Kamamũra ko na ni ngurikana icio ni twamiaririirie muno ri kiama kiria twari nakio hindi yo PP twari thiini wa Hustler Nation kiria mwatunyirwo kiria twatu na riu nimrazina na kioro mwatunya na kioro juja riu nigetha tukera Hustler Nation coalition ri tungiri na coalition nene. Okay. Umuthi uyu na UDA chama cha kazi TSP na ciama iria ingĩ nyingĩ cirenda gũ support UDA ciragirio tondu wa maundu maya. In fact, Hustler Nation coalition ĩngĩrĩ nene ona gũkĩra Azimio la Umoja. Tiga ni riu haha riu manjirie kuga kwĩhũra mathuri tondu marenda o matigwo meika. Ũgwati ũrĩa wĩ haha nĩ rĩrĩ na nĩngenagio nĩ siasa tondu siasa citũraga cicokagira. Kwĩragwo mũtitũ no ũrĩ ũmwe nĩ ngema cicenjagia. Atĩ arĩa marĩ Jubilee nĩo me UDA nĩo marathi chama cha kazi nĩo marathi TSP arĩa me Azimio nĩo marĩ Kodi nĩo marĩ NASA no gũcenjania marathi magĩcenjagia na kũnene. Harĩa maũthĩna marĩa ODM yanegenagira 2013 na 2017 nĩmo UDA iranegenera 2022. Ma watho ma IBC ma ndũ ma nyamũ ici rĩu ciroka ũguo rĩu ũguo nĩguo siasa cithiaga cigĩcenjia. 2027 no ũkorwo mũthako ũgakorwo ningĩ wĩ ũngĩ tofauti. Na kĩrĩa kĩngenagia nĩ atĩrĩrĩ hindi ĩno NASA ũhiki wao woka gũthira-rĩ ũndũ ũrĩa warĩ the most contentious issue yarĩ ũgai wa kĩgĩna. Tondu Wiper yaigaga atĩrĩrĩ inyuĩ ODM nĩ twamũrekereirie tweka zoning-rĩ twamũheire Nyanza yothe tukĩmũtigĩra Western tukĩmũtigĩra kũrĩa Coast tukĩmũtigĩra North Eastern tukĩmũtigĩra Nairobi mũkĩrũgamia nĩkĩo mwĩna ambunge aingĩ mũgĩkinyia ambunge aiganu a political parties funding atĩ nĩkĩo mũraheo mbeca icio no mũtiheagwo tu tondu mwĩ ODM tondu korwo Wiper nĩ yarũgamĩtie-rĩ no gũkorwo nayo nĩ ĩngĩaingĩririe ambunge Nairobi no gũkorwo nĩ ĩngĩaingĩririe ambunge nginya na kũrĩa Western nĩ ĩngĩaingĩririe hihi ona Nyanza kaũndũ ta kau no tondu wa zoning ĩrĩa mekire na ũiguithanio wao Ford Kenya ĩgĩthiĩ concentrate na kũrĩa yarĩ strong ono ngoro gacigo nĩ kanini na yangi mage concentrate noguo tũre no riu muthako ũcio wa ODM na Ford Kenya na ANC ũrĩa wacokire mũico wa ũhoro nĩgetha macoke matigane mabindirwo magayane mbeca icio nginya chama cha mashinani kia Isaac Ruto no kĩagairwo kĩgĩna. Ũmũthĩ ũyũ UDA ĩrenda gũthaka mũthako o ta ũcio yuke ĩtuĩke atĩ nĩyo dominant party ĩrũgamie kũndũ guothe na watho o ũcio ũrĩa rĩu wĩkuo tiga tondu ndũkĩrĩ ũragĩcenjio nĩgetha atĩ kũngĩkana kinya ona ha kũgayana ithuĩ twĩ chama cha kazi tũtuĩke nĩ twamateithirie o kuingiria nginya presidential candidate no hakinya kũgairwo kĩgĩna-rĩ nginya gũkũ gwitũ tũtinona kĩndũ tondu no mararĩ dominant party koguo marenda kũhũthĩra watho ũyũ wĩho mehithĩre andũ arĩa angĩ na makorwo atĩ no marabandwo nĩ thirikari o ta ũrĩa ODM yendaga gũbandwo. Hau nĩho tũkwambĩrĩria tũgĩcoka ngwendaga tũtithie tu please na mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene maũndũ nĩ twambĩrĩria kuma handpark Mheshimiwa Eddie nĩgetha rĩu tũmenye wega nĩkĩ kĩratũma mũbinge watho ũyũ. Yes. Na nĩ tũgũgĩcokeria thutha wa ndagĩka itarĩ haraya. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo